Ndiũĩ kana hihi Njũkĩ nĩ amĩona ũrĩa ĩhana thĩinĩ. Njũkĩ nĩ ũingĩrire thĩinĩ? Nĩ ndaingĩra nyũmba ĩyo na ndona niĩ ona gũthiĩ Amerika na gũikara nĩ tondũ ũmwe. Tondũ nyũmba ĩhana Amerika. Korĩ wathiĩ Amerika. Ũhana bũrũri wa Amerika nĩ ũranjiguaga ũhoro ũkĩheo. Ndũri ũyũ wanathiĩ Amerika kaĩ kũhanaga atĩa we? Ta nyũmba cia Amerika ũkĩringithania ya Amerika na ĩno nĩ ihanaine? Eh, gwatona kũrĩthĩrwo na kuwe nawe. Ndũĩ? Kanyũmba icio ũrathaka nacio mani. Eh. Nyũmba to no ũthake nayo ũguo yakĩtwo. Mwakĩre ũcio. Kũu arĩ Amerika kwarĩ nyũmba ta ici ciakĩtwo. Ndutie ũhoro. Tiga kũgamba ĩ heana ũhoro. Ndũmwĩre atige gũthaka. Rũraya kĩrĩ ha? Nĩ ũrĩ wathiĩ rũraya we? Rũraya kũrĩ nyũmba ya ngoroba 700. 700. Na kũrĩ Japan. Atĩ atĩ nyũmba ya ngoroba 700. Mũgwanja ndagĩka ĩyo twĩ hau. Tiga ici irĩ haha headquarter. 700 ĩyo kĩigana atĩa njibi? Ĩni ndĩrĩ mũico. Ĩ Tokyo. Ĩni Tokyo nĩ wacio ĩni. Kũu nĩ ũgwati. Ĩ Tokyo. Njamba ĩrĩa yarĩ nditũ mũno. We nĩ siasa nĩ ũgwati kũndũ kũu. Nĩ watũhendia. Kuna maheni we. Kuna maheni. Nĩ ũrĩa kũhana. Ngoroba 700. Tiga kũu ĩ. Eh. Tiga na kũndũ gũtũra kũnene ĩ. Eh. Ta haha gwĩtwo Nyĩrĩ Autospan. Wone Nyĩrĩ. nyũmba ĩtagwo rĩrĩ. Eh. Ĩtagwo rĩrĩ. Ĩho ĩtagwo Ĩtagwo Kamweretho. Kamweretho ĩyo rĩ. Ndwamenya nyũmba ĩyo. Githĩ ti ya kilomita 2. Ĩĩ nĩ ya kilomita 2. Nyũmba ndaihu mũno. Mũtana kuona ĩrĩa. Wanakuga atĩ nyũmba yumĩte thĩ ĩgathiĩ kilomita 2. Ĩni igua. Kilomita 2 atĩa? Ĩyo nĩ ya kilomita 2. Ta rĩu wauma haha mau waingĩra nyũmba ĩyo rĩ. Ĩyo nĩ toko nĩ kilomita twendi mani. Ĩyo nĩ 2. Githĩ twendi. Ĩyo no ngeta twendi. Ta twendi. Ah, we ndũramenya ũrĩa ũroiga we. Aiyũ mawe mũhorere. Kilomita ĩmwe ĩ na mairo ĩmwe nĩ kĩĩ kĩnene? Kilomita nĩ nene. Na kilomita nĩ ĩkuĩte kilomita kilomita ĩmwe ĩkuĩte mairo 7.5. Ithabu ihũthũ. Na ndĩramũhenagia Kuma ngamuona. kĩrĩa-inĩ rĩ nginya mũgumo-inĩ rĩ Ĩngĩũka nĩ ta kĩ? kilomita 22. Good. Kuma Kuma ha? kĩrĩa-inĩ nginya mũgumo-inĩ. We ũkuga aya ke tũigue kamũigua no kwarĩ raiti. Kuma kĩrĩa-inĩ gũthiĩ nginyagia mũgumo-inĩ nĩ kilomita cigana? 114. Ĩ kuma Mũrang'a ũthiĩ Nairobi nĩ kilomita cigana? Kuma Mũrang'a. Gũthiĩ Nairobi. Gũthiĩ Nairobi rĩ. Eh. Ta rĩu nĩ igũka kĩndũ 200 kilometers. Aya. Ĩni na 200 igũthira 200 kilometers. We tondũ nĩ ũcerangĩte rĩ, tũtarĩrie Njũkĩ nĩwe ũtathiĩte rĩ. Eh. Kuma Thĩka gũthiĩ Nairobi rĩ, nĩ kilomita cigana? Kuma Thĩka gũthiĩ Nairobi. Eh. We nĩ ũcerangĩte. Eh, kuma Thĩka gũthiĩ Nairobi rĩ. Eh. Nĩ kinya kilomita 8 kilomita ta 800. Gũtuauga Pacific. Mũndũ Atlantic. Na maria macio ndakwĩra. Mũndũ agweta ũndũ rĩ. Ĩ akarĩkia. Akarĩkĩrĩria. Baratha ndĩkwenda matũhũhũ. Hatirĩ matũhũhũ ndauga. Ndauga Pacific ndakwĩra atĩrĩrĩ. Macio nĩ maria matano marĩa makuĩte thĩ. Marĩ Marĩ kũ ndũkĩgwete? Pacific Ocean. Pacific Ocean. Atlantic. Atlantic. Black Sea. Atĩ ndũĩ? Ti ũguo. Kama matakĩrĩ ho. Red Sea, ĩni. Ndũ. Na Dead Sea. Indian Ocean. Aca. Rĩu nĩ wakĩrĩ nĩ Baratha nĩkwenda kũrora guo. Baratha ĩna matũhũhũ maingĩ. Ti matũhũhũ. Na Atlantic. Niĩ njuge atĩrĩrĩ, ũngĩona mũndũ agĩtuo, ta rĩu ũigue ũkorwo nĩ njĩtagwo Njũkĩ wa Ndungo, Justus Njũkĩ wa Ndungo, ũigue mũndũ akiuga atĩ nĩ tũgũciara mũndũ ũgwĩtwo Justus Njũkĩ wa Ndungo, mũndũ ũcio ena kĩrathi kĩa igũrũ, nĩ kwaga anjagĩrĩte, nĩgetha etana etana akona atĩ nĩ arona mũndũ ũrĩa. Njoke njuge ũguo marathiĩte Nyĩrĩ tũgoce nĩ gũkenera rĩtwa rĩu rĩgwĩtwo Baba James Kagoni. Ona gũkũ tugaga atĩrĩrĩ, ona tũu tũmwĩtaga Baba James Kagoni nĩwe wĩĩtĩte, tũgũtirĩ ũtarĩ nyũmba. Na nyũmba icio ona gũtirĩ mbeca tũrutĩte, twakĩirwo burĩ. Andũ aya tũrona marĩ haha, niĩ tũrĩ othe. Karibu sana together with Madam Jacinta na chairman na everybody who is here. Tukĩte ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ tũrenda kũ hand over nyũmba ĩno kũrĩ Madam Jacinta na nĩgetha ũtuĩke mũciĩ wake. Nĩwe wacagũrire house number 3. Nyũmba ici typologies nĩ ihanaine, the first bunch of nĩ ihanaine toguo chairman agweta, na nĩkĩo tũciakĩte na the same design na imwe ikanana nenehio kidogo thĩinĩ kũringana na specifications cia client na ũrĩa angĩenda, na nĩkĩo tũkĩte ũmũthĩ nĩgetha nĩtũkwenda kũmũhandĩra over nyũmba ĩno. So ndĩrenda gũkũhe kũneana this program to you. You conduct that blessings and then so that we can cut the ribbon tũmũhandĩre over officially na ũkĩmũrathimĩre mũciĩ wake nĩgetha ũgĩtuĩke ũtige gũtuĩka nyũmba, ũtuĩke mũciĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you so much, Jimmy. I am Reverend Martin. I am born again. I love the Lord as my personal savior. I want us to do one hymn there. We have a hymn. Tunaomba uwepo wako uende nasi. It is hymn number 1. At least we do that hymn ndio tupate momentum, tuanze zote pamoja. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. For the glory of God, we dedicate this house of Jacinta's family in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Kweli, kweli, ni baraka. Nimehingũrĩtwo na kweli. Kweli, kweli, ni baraka. Ni baraka. Ni baraka. Ni baraka. Ni baraka kutoka kwa Mungu. Kweli, kweli, ni baraka. Baraka kutoka kwa Mungu. Kweli, kweli, ni baraka. I want to pray for the living room or for the sitting room. Heavenly Father, we thank you for this sitting room, a place where family and friends gather in fellowship and rest. May your peace and presence fill this space. Let it be a room of warmth, joy, and welcome. Heavenly Father, we thank you for this kitchen, a place of nourishment, creativity, and care. Bless every meal prepared here. Heavenly Father, we thank you for this kitchen store, a place of provision and blessing. May it never lack the food, ingredients, and supplies needed to nourish this home. Heavenly Father, we thank you for this guest bedroom, a place of rest and hospitality. May every guest who stays here feel your peace and comfort. Bless this room with warmth, safety, and welcome. Heavenly Father, we thank you for this bathroom and washroom, a place of cleansing, refreshment, and renewal. Bless it as a place of health, hygiene, and care for the body you have given us. We thank you for this master bedroom, a sanctuary of rest, peace, and intimacy. May your presence fill this room and bring calm to every heart that dwells here. Bless this space with restful sleep, renewal, and protection through the night. Strengthen the bond of love, trust, and unity between those who share this room. Guard it from all fear, anxiety, and harm, and fill it with your peace that surpasses all understanding. Let this bedroom be a refuge where your grace and love abound. And it is in Jesus' mighty name we have prayed and given thanks. Thank you. Ndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ na ngũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũu guothe ũrakorwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe no makũgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya marigũ gũkũ gwĩtagwo The Mũrĩo Family. Tũthikagĩrĩria andũ othe tũkamahe mweke wa kwĩyaria. Gũkũ nĩguo the only family with positive vibes. Ũguo tũtiendaga andũ a kũrumana, twendaga andũ megũikara na thayũ tondũ mũndũ agucagĩrĩria kĩrĩa arĩ. Tũkũhoyagĩra wone wega thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũreka na ũgatuĩka wa kũgacĩra thĩinĩ wa maũndũ maku mothe. Gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩ itũ ya mũthenya ũmũthĩ ũgĩtwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia gũkũ gwĩtagwo Konza. Konza, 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 Konza. Nĩ Konza. Konza nĩkĩ mũirĩtu ũrĩa arakũrora Ye na ũru. Tiga wĩigue mũndũ ũrĩa ũtarigagwo nĩ kũndũ gũkũ nĩ ũrĩ woka. Aĩ tene. Ndũmũrie kaĩ twatũraga. Nĩ twatũraga kuo. To nĩkĩ wekaga gũkũ? Gũkũ. Kaĩ mwena wa Njirũ wa kĩrĩa karĩ kũ? Ĩni. Gũkũ tu gũkũ Nĩ kũndũ aikarĩte mũno. Tuikarĩte mũno we. Thĩna waku nĩ kũhenania. Kũrĩ maheni. Tuikara na waku na mũgera wa Kĩmani. Nĩ tene. Ndũmwĩraga kũmaka ũramaka ũrĩa gwakũrire. Ĩni. Kũrire mũno mani kũkũ na ndũngĩmenya. Ĩĩ. Ehe. Tondũ ndwatigĩte bara ihana ũguo. Nĩ kuona harĩa ndagurĩti tũingagĩrĩra gĩcĩra kĩu. Gũkũ ti ndagurĩti wambe ũmenye ũkĩaria ũhoro wa ndagurĩti gũkũ ti Ũguo ũrĩa ndagurĩti. tuokaga we nawe. Tũtiageraga tũikũrũkaga ũguo tũgathiũka Tanyitaga mĩtitũ. maũndũ na nĩguo ũramũtarĩria Rĩu wega. nĩwanyita ĩni. Ĩĩ. Tũgoka nginya haha. Rĩu nĩwona ndĩkũĩ. Ĩĩ. Yes Jimmy. Ndũkĩgeithanie. Thank you very much. Tũtigeithio nĩ Njũkĩ nĩwe ũĩ haha mbere. Ĩĩ geithania Njũkĩ. Nĩ ndamũgeithia mũno mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ Ĩĩ. wa Karanja. Ehe. Na nĩ ũkaga wega mũno nĩ gũkorwo ũkĩmenyithia mũndũ ũrĩa ũtoĩ ũhoro wa nyũmba cia Promito ũrĩa ciakagwo. Ehe. Nĩ ũmamenyithagia. Na ũmamenyithagia na kĩrathi kĩa igũrũ. Mũndũ ũcio nangĩaga kũigua ũhoro waku ona atũrwo Amerika ndangĩigua. Tondũ ũheanaga ũhoro wega biũ. Niĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩngua guga ũguo. Nĩ wakĩgeithia kũu nĩkuo kũgeithania gwaku? Ndageithania ũguo na ndaheana ndeto njega mũno. Ndauga atĩ nĩ ũheanaga wega mũno nyũmba ici cia Promito ũrĩa ciakagwo. Ĩni. Na tũrĩ gũkũ. Acio ti andũ arĩa ũrakĩrĩhĩte. Na tũrĩ gũkũ Machakũ. Ĩĩ. Baba Kagon, nyũmba ici nĩ ndinatara. Tũrona tarĩ tegũtuĩka taũni ĩno. Nĩ ũndũ wa Promito. Wona ĩhana atĩa? Ndona ĩhana taũni, nĩ nyũmba cigana mwakĩte iria mũrĩkĩtie? Ici nĩ nyũmba 10 cia kwambĩrĩria. Gũkũ kwa Promito gwakĩtwo nyũmba 10 nĩ Promito hatarĩ mũndũ ũngĩ ũramateithĩrĩria. Na nĩ ciao makĩte. Na nĩ gũgwakwo nduka ya supermarket magũragĩra indo oro gũkũ. Gwakĩtwo Tũmagũraga indo goro. Nĩ ndiũĩ ũndũ ũkuga. Nyũmba icio nĩ ndakinya gũkũ nĩ ndamaka. Magũragĩra indo o gũkũ. Na Atĩ magũraga indo goro. Nyũmba ici nĩ magwaka supermarket ĩrĩa ĩrĩthiagwo nĩ andũ acio a nduka. Niĩ ndiũĩ na ũndũ nguga, nguga oro ũguo tu. Mũndũ ũgwĩtwo James mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja Nĩamũmenyeria nyũmba cia cia Promito ũrĩa ithiaga. Na mũndũ ũtangĩigua ũhoro ũcio ona athiĩ mabũrũri ma na nja ndarĩ ũndũ angĩigua. Nĩ njũke no ta kũmera mera angĩkorwo ndũraigua maũndũ marĩa tũkwĩra ndũkaigua ũndũ ũngĩ. Ĩĩ, ndũkaigua. Ĩĩ. Tondũ aheanaga ũhoro na na rĩti ndaihu na kayũ kanene atĩ nyũmba cia Promito ũrĩa ciakagwo. No menya gũkũ tũraka nyũmba 150. Na gũkũ ĩno nĩ gũtuĩka taũni. Nĩ maigua atĩ ĩgwakwo nyũmba 150. Atĩ nyũmba igana reke ngũrie, reke ngũrie ti ũru. Nyũmba igana rĩa 150 houses. Gũgwakwo nyũmba 150, nyũmba iria cio nyene atĩ ona igarĩte kũu ũraigua andũ ũngĩmenya bũrũri ũrĩa ũrĩ andũ ũngĩrwo ũthiĩ Amerika ndũngĩtĩkĩra ũragekwo nyũmba njega mũno nĩ Promito. Na mũndũ ũtenda nyũmba cia Promito no ũtarenda tondũ andũ aya ũrutaga 30% ũgakĩrwo nyũmba ĩrĩa ũrenda. Ta kũheo. Nĩ ta kũheo ũraruta ta kuota gacunjĩ kanini mũno kere nyũmba ĩno ĩcoke ĩgũteithie atĩ nyũmba yarĩkia gũthira mbeca iria mũkwĩrana nao mbeca iria mũkwĩrana nao nyũmba ĩno nĩ ĩkũhũraga njeki angĩkorwo nĩ yagũkomborithia mbeca icio ĩgakuongerera ũgatwara kũrĩa mbeca icio warĩkia nyũmba ĩyo nĩ yatuĩka yaku biũ mũtirĩ thirĩ. Nĩ ndiũĩ no ndĩ nguga. Nĩ andũ arĩa makaremererwo ũkagũra mũthanga. Atĩ? Andũ arĩa nao Niĩ na njiguithie atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ magũraga mahiga na mũthanga agacoka ndarĩ bundi ndarĩ thimiti ndarĩ mabati mũndũ ũcio nyũmba mahiga macio magota mwĩrogwo nĩ mbura hau. Kũu ũtangĩongerera mbeca icio ũgũitaga indo icio ũrute 30% na ta kuota tondũ kanyamũ kanini karũgĩte harĩ kuota wakĩrwo nyũmba ĩyo Gĩtĩ karũgĩte harĩ kuota. Nĩ ta kuota kanyamũ kanini tu keyongereire wanyita ĩyo ĩta kuota wakĩrwo nyũmba ĩrĩa ũrenda. Na kerĩ nyũmba nĩ ĩgũgũteithia angĩkorwo nyũmba ya gũkomborithia tondũ nyũmba ĩyo ti kũheo kũheana nĩ mbeca ũrĩheagwo mbeca iria mbeca iria mũiguithanĩire Promito nayo ĩgakũhũra njeki ũgatwara mbeca icio nyũmba ĩyo mĩaka ĩrĩ ũkũrĩha na ũrarĩha na mĩaka ĩ nyũmba ĩyo ĩgũtuĩka yaku. Nĩ njũkĩ areka mathabu akaiga nĩ kuota igana is 25. Rĩu tondũ nĩ 30 no kanyamũ kanini karũgĩte he kuota. Ĩrũgĩte na kanyamũ kanini. Ĩrĩ igũrũ na kĩndũ kĩnini mũno. Ya nyuma gũkũ ndona rĩu ona area ĩno marenda kũmĩtua taũni. Nyũmba 150 ĩyo ĩgĩgĩtwo taũni. Atĩ magwaka nyũmba 150. Haya ũyũ nake rĩu ndagĩkĩrie magoti mothe rĩu ndakĩna mothe na magoti matatũ ena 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 kĩ na kĩ. Akambati ũguo. Geithania. Mũkĩrĩega niĩ ndetwo ithe wa Njeri na nĩ mũnene wa baratha ĩyo. Nĩwe chairman wa baratha. Ti chairman nĩ wa baratha. Rĩu chairman witũ nĩwe wa baratha. Ĩĩ toguo. Ĩĩ chairman wa baratha. Ũraiga ndũgetwo chairman nĩkĩ? Wakĩigua nĩ wa baratha. Chairman. To rĩtwa rĩu to rĩmwe. Ĩĩ. You're right, yes. Nĩ wa baratha. Ĩĩ. Ĩĩ ndamũgeithia inyuothe na gũtikĩ na ũru. Ĩĩ. Gũkũ nĩ kũ tũrĩ? Gũkũ nĩ Kitui, Machakos. Nĩ harĩ ngũrani ya Kitui na Machakos? Nĩ harĩ. Ĩno nĩ ĩtagwo Gĩtui, ĩtagwo Machakos. Gũkũ nĩ Machakos. Nĩ hau. Rĩu tiguo nĩ Machakos. Hatikĩrĩ ũndũ. Atũigua gũkũ nĩ kĩũ? Nĩ Machakos. Okay. Nĩ wakĩgeithania wega? Mũkĩrĩega. Ĩĩ nĩ handũ hothe. Nĩ maũndũ marĩkũ wona gũkũ ma Promito? Gũkũ nĩ ndona gwĩ kũndũ kwega mũno. Gũkũ nĩ ndona gwĩ kwega mũno tondũ wera gwakĩrwo nĩ mbeca ũkũruta ũgĩakĩrwo kana indo iria ciĩkuo igeka atĩ nĩguo ũgĩakĩrwo. We nĩgetha wakĩrwo warutire mbia cigana? Niĩ? Niĩ ti gũgĩteithĩrĩrio nĩ andũ. Gũgĩteithĩrĩrio nĩ andũ. We wa gũteithio. Wa gũteithio niĩ ndikwenda kuga atĩ nĩ mbeca ndekire. Very right. Thank you master. Ũmũthĩ ndarĩ na ũhoro ndararia. Ndangĩkĩruta mbeca. Good. Chairman ndangĩruta mbeca. Ndangĩruta. We ndũkĩgeithanie. Mũrĩega eroreri. Niĩ ndĩngenete mũno tondũ wa gũka kũndũ gũkũ na ndirĩ ndoka ona ndironaga ta ngoka. Na rĩu wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ Promito wa gwakĩra andũ manyũmba nĩ ũndũ wa bata mũno makĩria na Ngai amarathime. Tondũ niĩ ndĩreciragia atĩ kũndũ ta gũkũ werũ-inĩ no gũkorwo manyũmba ta maya. Gũkũ nĩ kwega mũno, mũndũ aikarĩte arorete irĩma iria cia kĩmbirũirũ. Na nĩ wega Wambia mũno. kũiga irĩma ciaku harĩa ti irĩma ta icio eh, master. Iria iria kũrĩa. Iria ticio icio. Rĩu nĩ wega mũno, nĩ mwĩkĩte wega mũno na nĩ ngũcokeria andũ a Puromito ngatho, ona inyuĩ atongoria aitũ nĩndamũcokeria ngatho na ndirĩ na ũru nĩ tondũ andũ magerie mũno, kũrendwo oro 30% mũndũ nĩgetha akĩrwo nyũmba, warĩkia kũruta wambĩrĩrie gwakĩrwo. Thank you. Ma Simba. Ithanagia na ndagĩka ĩmwe ni. Eroreri mũrĩ ega, niĩ no ngatho ngũcokeria CEO na Mr. Ngugi wa Promito tondũ twĩ kũndũ gwĩtagwo Kitui na Ũyũ nao mararuta Kitui kwa andũ aya. tũrũgĩte kaunti ithatũ. Ta mũkorekti. Mũndũ mwĩta rĩtwa rĩake te kuongera rĩtwa rĩtarĩ rĩake. Nĩ Machaku. Gũkũ gwetagwo Machaku. Aya, ndigũkĩregana na inyuĩ Konza. tondũ ndirakĩmenya harĩa ngĩrĩ no tũrũgĩte kaunti ithatũ tũgĩgakinya gũkũ. Bauga ndamenya Koguo niĩ Eh. no ngatho ngũcokia. Yes Simba. Nĩ hau tũkinyĩtio nĩ CEO na Mr. Ngugi na kambuni ya Promito. Ndirĩ na maũndũ mangĩ nguga no njuge mũndũ wĩna 30% rĩu kũrĩ andũ a kũrĩa gwitũ makoragwo kũrĩa Amerika, mbarĩ ya Mũgĩ wa Runo yugaga no yende gwakĩrwo nyũmba. Na rĩu ngwĩciria nĩ magwĩtĩkia tondũ nĩ matwĩroragĩra mũno kũrĩa atĩ Promito kũrĩ wĩra ĩrutaga. Thanks a lot. Thank you very much. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya mũtũ wa kũnyita ũgeni. Twĩna Jimmy gũkũ. Jimmy gĩtũgeithie. Thank you very much. Wa mbere nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa kũrehe baratha gũkũ gwĩtagwo Konza. Konza ĩ Makueni County, nĩyo ĩrĩ hakuhĩ mũno na Machakos. No igua ũguo ithe wa Njeri. Ĩ Makueni. Wĩtiranie nĩgetha ũkĩheo ũhoro wega. Na gĩkĩ gĩtĩ nĩ kĩa mwĩtiranio. Ko hahũkire? Aca, niĩ ndihahũkaga. Ndihahũkaga. Kĩndũ kĩrĩa ngeniga nĩ gũtiga thigara na njohi. Aca, ndiugĩte ũguo, nĩ kĩgenyo. Wanjura kĩgenyo. Ithe ndwakũnjĩte nĩ ũgũtiga. Wahagĩka kĩgenyo. Aca, ndaugĩte ũguo. Kĩndũ hihi angĩtiga no ngathigara no njohi. Aca, onayo ndingĩtiga. Tondũ ngatiga kĩng'otore gĩa kũgũra. Atĩ ngatiga ndagakĩgotore gĩa kũgũra. Kĩng'otore kĩa kũgũra rĩ, nĩguo ngũtiga. No ndona rĩ ngagũra. No ti mbere ĩyo. No ti mbere ĩyo. Ti mbere ndangĩka atĩ, ndangĩtiga oro ũguo. One good. Nĩngũkenda gũkĩgeithia. Wa mbere nĩngũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa kũrehe baratha gũkũ nĩgetha mone wĩra ũrĩa tũrutaga na moke gũkũ site. Mamenye kũrĩa ũtindaga. Mamenye kũrĩa ndindaga. Nĩgetha tũgĩcemania kũrĩa makamenya tũkoragwo mĩthanga-inĩ ĩrĩkũ na nĩ wĩra ũrĩkũ tũkoragwo tũkĩruta. Na nĩ njũĩ nĩ marĩkia gũkĩona ũguo kana tiguo mũndũ ũgwĩtwo. Noguo, noguo. Nĩ makĩona wĩra ũrĩa tũkĩrutaga gũkũ. So nĩ wĩkire wega nĩ kũmarehe gũkũ nĩ Konza. Twatinda handover ya nyũmba. Nĩ tondũ ene nyũmba icio nĩ marenda gũcioya nĩgetha mambĩrĩrie gũcihũthĩra. Rĩu twagĩtinda nyũmba tũkĩneana manyũmba. Especially ĩmwe ĩrĩa ĩgũkĩte kuoywo nĩ customer wayo arũgamĩrĩire acio angĩ. Nĩgetha akĩambĩrĩria gũkĩmĩhũthĩra. Ndiũĩ kana hihi Njũkĩ nĩ amĩona ũrĩa ĩhana thĩinĩ. Njũkĩ nĩ ũingĩrire thĩinĩ? Nĩ ndaingĩra nyũmba ĩyo na ndona niĩ ona gũthiĩ Amerika na gũikara nĩ tondũ ũmwe. Tondũ nyũmba ĩhana Amerika. Korwo wathiĩ Amerika. Ũhana bũrũri wa Amerika, nĩ ũranjiguaga ũhoro ũkĩheo. Ndũri ũyũ wanathiĩ Amerika kaĩ kũhanaga atĩa we? Ta nyũmba cia Amerika ũkĩringithania ya Amerika na ĩno nĩ ihanaine? Gwatona kũrĩthĩrwo na kuwe nawe. Ndũĩ? Kanyũmba icio no ũrathaka nacio mani. Nyũmba to no ũthake nayo ũguo yakĩtwo. Mwakĩre ũcio. Kũu arĩ Amerika kwarĩ nyũmba ta ici ciakĩtwo. Ndutige ũhoro. Tiga kũgamba ĩ, heana ũhoro. Ndũmwĩre atige gũthaka. Rũraya kĩrĩ ha? Nĩ ũrĩ wathiĩ rũraya we? Rũraya kũrĩ nyũmba ya ngoroba magana mũgwanja. Magana mũgwanja. Na kũrĩa Japan. Atĩ nyũmba ya ngoroba magana mũgwanja. Mũgwanja ndagĩka ĩyo twĩ hau. Tiga ici irĩ haha headquarter. Magana mũgwanja ĩyo kĩigana atĩa Jimmy? Ĩni ndĩrĩ mũico. Ĩ Tokyo. Ĩni Tokyo nĩ wacio ĩni. Kũu nĩ ũgwati. Ĩ Tokyo. Njamba ĩrĩa yarĩ nditũ mũno. We nĩ siasa nĩ ũgwati kũndũ kũu. Nĩ watũhendia. Kwĩna maheni we. Kwĩna maheni. Nĩ ũrĩa kũhana. Ngoroba magana mũgwanja. Tiga kũu ĩ. Tiga na kũndũ gũtũra kũnene ĩ. Ta haha gwĩtwo Nyĩrĩ Autospan. Wone Nyĩrĩ? nyũmba ĩtagwo rĩrĩ. Ĩtagwo rĩrĩ. Ĩho ĩtagwo Ĩtagwo Kamweretho. Kamweretho ĩyo rĩ, ndwamenya nyũmba ĩyo githĩ ti ya kilomita 2? Ĩĩ, nĩ ya kilomita 2. Nyũmba ndaihu mũno. Mũtana kuona ĩrĩa. Wanaguo atĩ nyũmba yumĩte thĩ ĩgathiĩ kilomita 2. Ĩni, igua. Kilomita 2 atĩa? Ĩyo nĩ ya kilomita 2. Ta rĩu wauma haha hama waingĩra nyũmba ĩyo rĩ. Ĩyo nĩ toko nĩ kilomita twendi mani. Ĩyo nĩ 2. Githĩ twendi? Ĩyo no ngeta twendi. Ta twendi. Ah, we ndũramenya ũrĩa ũroiga we. Ĩyo nĩ cani ĩrĩ hau. We ndũramenya ũrĩa Ĩyo nĩ ũroiga. cabotige. Ĩyo nĩ ngura. Nĩwona cani? Kũraiha. Ĩĩ, nĩ kũraiha. Nyũmba na nĩkuo nĩ nyũmba imwe iria. Ĩni, rĩu ngwenda gũkorwo nĩcio irĩ Nyĩrĩ. Waciona. Hatari. Rĩu Jimmy haha hetagwo gũkũ nĩ Konza ĩtagwo nyũmba ici ciothe nĩ inyuĩ mũraka. Batian Cinema, good. Batian Cinema. Batian Cinema. Nĩ ngwenda gũkuonia wone, wone. Bat nĩ Nĩ Batian Cinema. Wone, giti kilomita hakuhĩ 2. Oh. Nginya araherania gatheka. Tiga rũraya, kũheanania. We ndĩrona nyũmba ya kilomita 2 Njũkĩ. Tiga rĩu icio. Nyũmba ya kilomita 2. Atĩ ngoroba 700. Abotige rĩu, abotige icio cia kilomita 2. Thiĩ Skaro. Abotige thiĩ Skaro Nairobi. Skaro. Kamũigua na ndĩrakira gũkira. Nyũmba Skaro thiĩ nĩ kilomita nĩ mairo 2 gĩtiguo. Reke njarie. Aina wĩtĩkio wake. Na ndĩ na wĩtĩkio wake. Noguo. Nĩ ũrorio kĩrĩ nĩ Nyũmba ya Njũkĩ. mairo 2 atĩ na yakĩke mairo 2 nĩ mwakĩona ũrĩa akorwo Nĩ wakena ahana. ĩni wanyita ĩni. Atĩ mairo 2. We nĩ ũretĩkania na ũhoro ũcio? Ũhoro ũcio. Ũhoro ũcio niĩ mwena wakwa niĩ ngĩka mathabu ĩ. Nĩ ndĩraregana na ũndũ. Ũrakĩrega ta Nairobi Nairobi Cinema Kenya Sisi rĩ. Thĩ gũtirĩ maria. Njũkĩ areganaga na ũndũ. Abotige. Na thĩ gũtirĩ maria na ĩtagwo Kenya Seas. Ĩĩ. Nairobi Cinema. Ĩni. Ĩni. Maria macio methĩ nĩ mairo 2. Na tia kuma mirioni na thĩ. Nĩ gũthiĩ na Ĩĩ. nĩ ĩrĩkũ arauga ndĩkinyĩte mairo? Reke ngũrie kamũigua. Atĩ Nĩ ũrorio kĩũria. Ĩkuĩte maria mothe. Nĩgua nĩ ũtegete matũ. Ĩni. Kuma hanyu nginya gũthiĩ Gaitheri nĩ mairo cigana? Aitũ. Ĩĩ. Nĩ kĩndũ Gũthiĩ Gaitheri? nĩ kĩndũ 12. Nĩ kilomita 12. Ĩni. Kuma hanyu Ĩni. gũthiĩ Gaitheri Ĩĩ, abotige. nĩ kilomita 12. Kilomita 1 rĩ. Kilomita 1 kilomita 1 rĩ. Ũngĩhakĩra ũngĩhũthĩra ũngĩhũthĩra ndagĩka cigana gũthiĩ? Akeigua. Ah, kilomita 2.5 rĩ. Nĩ abotige. Kilomita 2.5 rĩ nĩ ndagĩka 15. Angĩkorwo kuma Ithabu rĩa hanyu. kĩongo. Ta mũtarĩrie. Kilomita 2.5 rĩ nĩ ndagĩka 15. 2.5. Nĩ cigana ndamenya. Tondũ ũrathiĩ na ndege. Kuma haitũ gathiĩ kũngĩ nĩ mairo cigana? Gĩti 12. Tondũ ũgũthiĩ na ndege. Ĩni. Ũthiĩ na ndege, kaĩ ũthiaga na ndege we? Ah, no kũrĩa tũraria. Ta mũtarĩrie ndanyita. Nĩ wahanyita ĩni. Nĩ cigana? Arauria kuma hanyu gũthiĩ Gaitheri Nĩ nĩ kilomita kilomita cigana? 12. Eh? Ĩni 12. Ĩ kuma hanyu gũthiĩ Thũita. Kuma haitũ. No anga 2 ciũke 14. Kuma hanyu gũthiĩ Thũita nĩ kilomita 2. Ĩni, kora tarĩ haha nĩ 2. Na kuma ĩ kuma haitũ gũthiĩ Gaitheri. Kuma hau. Ti kĩndũ ta 12. Ti hakuhĩ ta 12. Kaĩ kilomita igana atĩa? Kilomita kilomita 1 rĩ ĩkuĩte mairo 7.5. Kilomita 1. Ndũ. 1 kilometer 7.5. Reke ngũrie. Haya. Reke ngũrie. Wone, wone. Reke ngũrie Reke ngũrie Tauma hakari kamũigua. ikũrũke. Abotige. Ya mbere ya nĩ tũkiera tũmaina. Ũikũrũke nginya hawa Amerika rĩ. Icio ti kilomita 2. Ndũ. Eh. Nĩ kilomita 2 icio. Ti nginyu. Ti nginyu. Reke ngũrie kĩũria Akĩra ũguo. kamũigua. Kamũigua. Ĩkĩrĩ kilomita 1. Kamũigua. Reke ngũrie kĩũria. Reke ngũrie kĩũria. Kĩũria. Na inyuĩ mwage mũhorere. Kilomita 1 ĩ na mairo 1 nĩ kĩĩ kĩnene? Kilomita nĩ nene. Na kilomita nĩwe kuĩte kilomita kilomita 1 kuĩte mairo 7.5. Ithabu ihũthũ. Na ndĩramũhenagia Kuma ngamuona. kĩrĩa-inĩ rĩ nginya mũgumo-inĩ rĩ Ĩngĩũka nĩ ta kĩ? kilomita 22. Eh? Kuma Kuma ha? kĩrĩa-inĩ nginya mũgumo-inĩ. We ũkuga aya ke tũigue kamũigua no kwarĩ raiti. Kuma kĩrĩa-inĩ gũthiĩ nginyagia mũgumo-inĩ nĩ kilomita cigana? Igana rĩa 14. Aya, ĩ kuma Mũrang'a ũthiĩ Nairobi nĩ kilomita cigana? Kuma Mũrang'a. Gũthiĩ Nairobi. Gũthiĩ Nairobi rĩ. Eh. Ta rĩu nĩ ikũka kĩndũ 200 kilometers. Aya. Ĩni, na 200 igũthira 200 kilometers. We tondũ nĩ ũcerangĩte rĩ, tũtarĩrie Njũkĩ nĩwe ũtathiĩte rĩ. Eh. Kuma Thĩka gũthiĩ Nairobi rĩ, nĩ kilomita cigana? Kuma Thika gũthiĩ Nairobi. Eh. We nĩ ũcerangĩte. Eh, kuma Thika gũthiĩ Nairobi rĩ, Eh. nĩ kinya kilomita 8, kilomita ta 800. Eni. Eh. Na Kũrĩa kuma tarĩ haha. na kuma Thika gũthiĩ Ũreciria nĩ haha. na na kuma Thika gũthiĩ Nairobi. Na kuma Thika gũthiĩ Nairobi rĩ. Eh. Na kuma Thika gũthiĩ Nairobi nĩ mairo cigana? Nĩ ta 400. Eni, ti hakuhĩ, we ti hakuhĩ. Eh, niĩ Ndũ ya kamũigua nĩ maticerangĩte werandagia mũno we. Ĩ, no- Njamba ĩno korwo nayo nĩ nditũ biũ. Iguo yarauga atĩ nĩ bangi. Ai, ĩyo nĩ mbaki. Thĩrĩ, amba ũtige ũguo ndĩmũrie kĩũria ĩ. Eh. Thiĩ thiĩ kuĩtwo nĩ kĩ na kĩ. Ĩ, nĩ maĩ. Okay. Thĩ kuĩtwo nĩ mabũrũri 7. Ehe, No igua, thĩ kuĩtwo nĩ mabũrũri maigana? ma 7. Ta matare. Matare. Eh, kũrĩ Africa, America, North America, icio no agĩcio icio. Australia. Cigwete, kĩa mbere. Tũtiũĩ. Akorwo nĩ America, Ehe, harĩ Africa, ehe. Australia, Ciĩtagwo Canada. continent. Ona icio nĩcio nĩcio 7 ikuĩte. Ta cigwete. Ta cigwete. Ndũgĩcigwete. Ciothe nĩ 7 no ũrerwo Kũrĩ North America, kũrĩ Africa. nĩ Haya twambĩrĩre Africa ya kerĩ, Eh, America, America ya gatatũ, Australia, ũgĩthiĩ ũguo, Australia. Canada, Canada. Africa ĩkĩrĩ oho, icio ciothe. Ũũ wagĩcokera nĩ Icio nĩ ũgwetete inya. inya. Nĩ cia wani wacio nĩcio 7 nĩcio Irĩkũ? Ndũrĩ na cigwete ndũĩ tũtiracimenya. Ndũ ndacinyita Aya, ndagweta twambĩrĩrie, ĩĩ. ndacigweta na Afrika. ndingĩkĩmenya ciothe. Aya, kĩogwete rĩu nĩ Then- master. Okay, haya gwetwo nĩ Rĩu gwetwo master. Ehe, Africa, Africa, Europe, Europe, Okay. Asia, Asia, Canada, Ehe, Canada, New Zealand New Zealand. na Australia. Njũkĩ ta mateithie. Ĩyo nĩ yothe rĩu. Ta reke kei mũteithio nĩ njũkĩ. Kei mũteithio nĩ Kore- njũkĩ. Ĩĩ, no kũrĩa tũrathiĩ. Mũrerwo rĩu Ngai muhore muhore mwene ũhoro ũke. Mũrerwo rĩu rĩu tondũ nĩ mwarigwo rekei rĩu rekei Mwene ũhoro mũteithio. nĩkĩ Reke Ũria ciũria icio. mateithie Eh. mũrerwo mũhorere mũteithio nĩ nĩ njũkĩ. Nĩwe wĩna anja na rĩu mũreke mũtarwo. Eh. Ta mere atĩrĩrĩ, Eh. thĩ nĩ ya continent 7. Atĩ continent. Ĩĩ. Ĩ, continent. Continent. Ĩĩ. Continent, ĩ, ĩ, ndacoka kũnyita. Africa nĩ continent. Ĩĩ, ĩĩ. Ĩyo ĩngĩ nĩ continent. Ĩĩ. Ehe. Ta matarĩre ya mbere. Na korwo itaciũĩ ciothe ĩ, harĩ nĩ harĩ Africa, Africa. ĩyo nĩ ĩmwe. Ĩĩ. America. Ehe. America. America ĩkuĩte America ndũrĩ nĩ nyamũ itamenyaga nĩ atĩa ĩhanaga tondũ tu wa America ĩ. North America na South America. Igua America ĩ, America ũmenye ũmenye ĩkuĩte mabũrũri nĩ magĩtagwo mabũrũri macio metagwo he marĩtwa metagwo ta Kenya ũguo. European Union. Haya, Continent icio hihi. ĩyo nĩ America. Eh. Tugire Africa, America. Ĩĩ. Ĩyo ĩngĩ nĩ Europe. O menye ikinye ikinye Eh, Europe. 7. Ĩĩ, nĩkĩo nayo tana ikinya master ndũreke Ũrĩa athiĩ. ici? Ciakwa nĩ Igĩrĩ. ikinyire. Eh, wĩ ithatũ. Nĩ ithatũ. Ũtigĩtie inya. Ewe, acha tugire nĩ 5. 7. Nyamũ nĩ 7. Eh. Haya, twauga Africa, Ĩĩ. twauga ndauga America. Ĩĩ. Ĩyo ĩngĩ nayo nĩ Nĩ mauga Asia ĩyo ĩngĩ nĩ ndũ? Ĩ tũkũmĩta Asia. Hai, na Europe Europe. na England yani. Icio nĩ ithatũ. Ĩĩ. Ici ingĩ ithatũ ĩ, Eh. icio ingĩ inya ĩ, Eh. reke njuge nĩ ndarigwo nĩcio. Na nĩguo agĩkiria mũndũ ũgwĩtwo master na nĩwe ũkwendaga kũgweta. Master na- Wakĩgiria master na nĩwe Master ũkwendaga- Ndagweta ciothe akĩiguaga. Eh, Ndũnagweta ciothe onawe. We nawe gweta. Gweta we Aya, nĩwe master- ũragweta. Tondũ We nĩwe gweta. ndinagweta Gweta rĩ. gweta gweta. Master ta mũgwetere Mwĩre ciothe. aciuge. Gweta gweta. Tondũ ũyũ nĩ arigirwo. Ĩni. Na etĩkĩra nĩ arigwo. Gweta we Na nĩmenyire. ũracimenya. Aca nĩ githĩ ndamũhe kĩrĩa answer ndamũhe na ngakĩmwĩra. Africa. Na Africa. ndauga kĩmwe icio ingĩ mũtiakĩmenya. Mũtige- Reke arĩkie. Aya, Africa. Nĩ good. Ũrĩa nĩ wanyita. Gweta, Nĩ ehe. ngũkiuga macio. Africa, Ehe. One. Asia, Asia, Europe, Europe, China. Ndũgathiĩ tu. Ah, rĩu Atiga gũthũkia maũndũ haha. Eh. Akĩũtarĩrio. Ehe. Canada. Aca. Aca ĩyo ndĩrĩ ho. Canada nĩ bũrũri. Haya, Canada New ũrerwo Zealand. nĩ njũkĩ nĩ bũrũri. Gũtirĩ ona New Zealand nĩ North bũrũri. and South America. Good, nĩ ũramenya Ĩĩ, hau rĩu nĩ wamenya. nĩwamenya. North and South America. Ĩĩ, rĩu tũrĩ ithano. Ithano. Canada. Canada aca. We Simba wĩna kamwe ũĩ. Nĩ ũkwenda kuoerera hau. Canada nĩ ta bũrũri ta Kenya. Mm. Eh, ugĩte Canada ĩ. Europe nĩ ndagweta. Ĩĩ, Ĩĩ, Europe nĩwagweta. nĩwagweta. Njũkĩ we ũkwendaga kũgweta irĩkũ na irĩkũ? We nĩwacimenya rĩu? Ĩ Russia. Aca, Russia nĩ bũrũri. Nĩ bũrũri okay. Haya, tacoke master nĩ aracimenya menya. Master Master nĩ ciambĩrĩrie aramenya. twambĩrĩrie we we you almost there. Wambĩrĩria? Waremwo nĩ sawa. Wa mbere Africa. Africa, Europe. Europe, USSR. USSR. Aca, rĩu nĩ hĩndĩ ũrora na nĩ warigwo biũ. Ah, Okay. North and South Haya, America. North America and South America. Aha. Canada. Aca. Ai. Canada nĩ bũrũri o ta Kenya. Ĩ New Zealand. Aca, no bũrũri ũcio. Na ndagweta cigana. Wagweta o inya tu. Wagweta wagweta Africa, wacoka wagweta Europe, wagweta North and South Africa, South America na North America. Watiga cigana ithatũ. Ithatũ. Mm. No, no Jeremani nĩ yao. Aha. Si reke tũrie Simba agwete Simba. We nawe. Ĩgweta. Nĩ ndirĩ randa-inĩ. Cio nĩ twamweheria. No ũkĩgwetete Asia na ndũramĩgweta rita rĩrĩ thaa ici. Kata kũrĩ kũriganĩrwo Asia kĩrĩa ya handũ. Aha. China eh. Haya, ĩ Antarctica. Atlantic. Eh. Macio matikĩrĩ maria. Macio matikĩrĩ maria manana. Marĩkũ? Marĩkũ? Atlantic Ocean, Pacific Ocean, rĩu macio nĩmo maria macio Ta ndauga. magweta macio ũragweta rĩu maria macio woka ta gweta namo. Gweta namo ndagĩtarĩ. Pacific Ocean. Ah, nĩmo macio ndauga. Gweta. Nĩ kĩndũ 79. Gweta ocean ithano. Atlantic, Aha. Pacific Ocean, Aha. Indian Ocean. Indian macio maria Gweta. No ũcigwete. Rĩu ndauga kaingĩ kĩmaririkana Wakĩrĩ we wauga nĩ maria wauga ũteithũrane. nĩmo makuĩte maria macio rĩ nĩ Mũndũ agweta mũndũ agweta ũndũ auga Pacific Mũndũ ndauga Atlantic namo maria macio ndakwĩra nĩmo mũndũ agweta ũndũ rĩ. Ĩ akarĩkia. Akarĩkia. Baratha ndĩkwenda No, matũhũhũ. hatirĩ matũhũhũ ndauga ndauga Pacific ndakwĩra atĩrĩrĩ macio nĩ maria matano marĩa makuĩte thĩ. Marĩkũ? Marĩkũ ndũkĩgwete. Pacific Ocean, Pacific Ocean. Atlantic, Atlantic. Black Sea Atĩ ndũĩ? Ndũ. ti ũguo kama matakĩrĩ ho Red Sea ĩni Ndũ. na Dead Sea Indian Ocean. Aca. rĩu nĩ wakĩrĩ nĩ Baratha Indian nĩkwenda Ocean kũrora nĩ wa- thogora. Baratha ĩra matũhũhũ maingĩ. Ndati matũhũhũ Na Atlantic. atĩrĩrĩ Pacific. Jimmy baratha ndĩkwenda gũcungwo ĩra matũhũhũ maingĩ Aya mũno. maroka baratha marĩa rĩ. hatirĩ matũhũhũ Na macio nĩmo maria Mũndũ marĩa angĩgwetha maũndũ ta makuĩte macio macio nĩmo atĩa? maria marĩa makuĩte Marĩkũ? Ũtarakĩmagweta. we wakiuga Atlantic na tauge Pacific Gweta rĩngĩ aigue ta mwĩra agĩkagĩra karamu. Wa mbere, ka mbere. Nĩ ũru mũno gũka baratha mũndũ arĩ mũrĩu. Nĩ ndwakĩigua Haya, gweta ria rĩa mbere. to Atlantic Atlantic. Pacific Ocean nĩ Indian Ehe. Black Sea Black nĩ Sea. mũgithima kĩongagĩra na Red Sea Ĩrĩkũ icio takĩrĩ ocean? Tũragweta ũhoro wa ocean. Maria Ĩni. gitumi macio Mombasa is a piece of land almost surrounded by water. So Mombasa nĩ sea. Nĩcio tũrathoma. Mombasa is a piece of land almost surrounded by water. Ĩngĩkorwo surroundĩtwo nĩ around water ĩtagwo atĩa? That's an A oasis. piece of land that is surrounded by water is called what? An oasis. Atĩ? That's an oasis. Ĩtagwo Ti oasis. Nĩ ũrerwo nĩ master. Oasis. Nĩ ũrerwo nĩ master mwĩra ĩtagwo atĩa? Island. An island. Good. Ona rĩu nĩkuo tũreza gũtuĩkaga atĩ. Matũhũhũ gũkũ baratha marehagwo nĩ ũyũ. Abotige. Ũgwete na abotige nĩ ndĩmũririe. Ndamũria atĩrĩrĩ, ĩni, no gitio island. Mombasa is an Reke island. mũtarwo nĩ njũkĩ. Abotige. Njũkĩ ta mere ũhoro wa rĩrĩ. Nĩ kũrĩ maria Ehe. makoragwo oro gũkũ. Eh, ora Matandũire. nĩ mũraire Maria Simba maunagĩrwo Simba kũrĩa metagwo atakoragwo. Wacoka waruta syllabus kũndũ Abotige igũrũ mũno. island. Nĩmo maretwo island. Yakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ We Simba nĩ maria maigana ũĩ? Nĩ njũĩ macio matatũ. Marĩkũ? Oceanic. Indian Ocean. Oya ũcandĩki nĩ kĩrabu gĩkoragwo Mũrang'a. Indian Ocean, sorry. Reke niĩ ndĩmagwete. Rekei mũgweterwo nĩ master. Indian Ocean. Pacific. Antarctic. Atĩ ya gatatũ? Atlantic. Ĩtagwo Atlantic and Arctic. No no mũthi ũyũ aragweta gwa Kamureci. Kamureci we nĩ niĩ. Nĩ Simba. Rekei Nĩ wega gũtarĩria mwĩrori ũcandĩki nĩ kĩrabu gĩkoragwo Mũrang'a gĩa kũnyua njohi. Ngwendaga kuga Indian Ocean. Ta rekei mũgwe- Aya. Njũkĩ, ta magwetere rĩrĩ marigwo rĩ oceans iria ikoragwo thĩinĩ wa thĩ rĩ ta magwetere ciothe Na nĩ ithano. Rĩu niĩ na njiguo na ngĩmenya nini. Cio nĩ icio. Gweta Gweta icio icio ũĩ. ũramenya Njuge atĩrĩrĩ, ĩĩ harĩ Indian Ocean, ĩĩ Indian Ocean, mhm Atlantic Ocean, mhm icio igĩrĩ. Icio ingĩ na ngiuga Red Sea, aca. Red Ĩyo nĩ Sea sea. nĩ ĩtaragwo Ĩyo kwa nĩ iria. sea. ĩyo nĩ C Ocean ĩyo nĩ C nĩ maria marĩa mariku. Nĩ maigana master. Master COA nĩ cigana Indian Ocean ĩtanĩtio Na na rĩrĩa kĩũhĩndĩ. rĩriku rĩtagwo Indian Pacific. Ocean ĩtanĩtio na Nĩ kĩũhĩndĩ. thĩinĩ wa Amerika. Rĩrĩa iriku Na na rĩtagwo Atlantic Pacific. Ocean icio ingĩ na ndigwo nĩcio. Ũkĩmwĩre ũyũ nĩ oĩ Jimmy. Oh, master nĩ aramenya Master nĩ oĩ master history. twĩ ũhoro Mau matano. teithia baratha ĩmenye kaũndũ Pacific Ocean. Ehe. Eh, Indian Ocean. Ehe. Nĩ maigana macio. Merĩ. Arctic Ocean. Matatũ. Atlantic Ocean. Mana. Mau nĩ mana. Atlantic ĩkoragwo bũrũri ũrĩkũ? Ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Persia. Toa? Aca, ĩkoragwo kũndũ ta Abidjan. Aha, thiĩ na mbere. Atigia rĩmwe. Rĩu rĩngĩ nĩ rĩariganĩra. The, our Google. Nĩ uma na ũhoro. Nĩyo yuma na ũhoro Google. Ĩcokaga ĩgakira. Ĩkarenga ũhoro. Wĩna maigana ũĩ? Nĩ no macio nĩ ngugaga. Ũyũ akũgwetaga merĩ. Nĩ tomo macio ngĩũĩ. To macio mangĩ augire Red Sea na Dead Sea na Mediterranean Sea. Na he kĩũria ngũria. Twenda gũteithania ũraigua. Red Sea ĩtũraga ĩ ndune. Kana kana ĩtagwo ũguo. No kũria ndoria. Red Sea. Ĩ Red Sea. Rĩrĩ Mombatha abotige. Rĩrĩ Mombatha harĩa tũthiaga Mombatha abotige. Harĩa tũthiaga Mombatha harĩa Diani rĩ. Nĩrĩo rĩtagwo atĩa? Ũkũragia ta? Ndauga atĩ Red Sea ĩtũraga ĩrĩ Nĩrĩo iria itune. Red Sea ĩ ĩtũraga ĩhana thakame. Gua tiga maũndũ macio. Ndauria atĩrĩrĩ nĩ tũthiaga Mombatha rĩ. Gũtirĩ Indian Ocean. Gũcokia ndatige kũdismisswo. Gũtirĩ Indian Ocean. I start with Njoki, I start with Njoki. Koragwo handũ hetagwo Ũyũ Suez nake Canal. arĩ na kĩũria. Aca, ũcio ndaudu arauga. Ndĩroria atĩrĩrĩ. Rĩtagwo iria itune. Iria rĩtagwo Red Sea ĩ rĩtũraga rĩrĩ itune. Tondũ arĩ gũthambĩra rwari maĩ macio nĩ ma Reke bata. ngũtarĩrie kĩrĩa gĩatũmire rĩtwo ũguo. Abo Eke master, eke tini. Hotigi. Eni. Ah, thiĩ na mbere. Rĩetirwo ũguo nĩ rĩrĩ. Ciana cia Isiraeli rĩ, rĩrĩa ciatuĩkire nĩ ikũringa handũ hau rĩ, iria-inĩ rĩu rĩrĩa gĩatũmire rĩtwo itune rĩ, marĩkia o gũkinya mũrĩmo ũrĩa rĩ, nacio cia Firaũni, Firaũni akĩricũkwo akiuga andũ acio nĩ magĩrwo narua mũno. Magĩũka nginya na mbarathi, makĩrekwo maingĩre biũ. Musa rĩ, akĩrekia rũthanju othe rĩ. Nĩyo Pacific. Nĩyatuĩkire Red Sea. Red Tondũ Sea. thakame ĩrĩa We nĩ tũragũkania kwaria matũhũhũ haha. Waigua? Tondũ Musa rĩ, oya rũthanju igũrũ maĩ hakĩgĩa njĩra. Nĩguo ririo Nĩ Ngai atĩ nĩkĩ kĩu ũnyitĩte? Akiuga ĩhĩ nĩ rũthanju toya igũrũ, akĩoya hakĩgĩa njĩra. Andũ makĩringa makĩringa magĩkinya mũrĩmo. Na warĩa rĩ, mokĩte mombũrĩte rũkũngũ maingĩrĩte ha? Matanakinya harĩa rĩ, Musa akĩrekia rũthanju othe. Haya, Atĩ tareke njũke no tondũ nĩ njũke Wĩtiranie. atĩ nĩwanyita rĩtirwo Red Sea nĩkĩ? Atĩ mũndũ ũgwĩtwo Musa, andũ a Musa ĩ makĩgera njĩra ĩyo. Arĩ kũ? Makĩgera njĩra akĩrwo atĩ nĩkĩ ũnyitĩte nĩ rũthanju, akĩoya na igũrũ hakĩgĩa njĩra. Ũ. Musa. Musa. Amba ũhorere atwĩre nũ wamwĩra eke ũguo? Nĩ Ngai. Aerwo eke atĩa? Oe rũthanju na igũrũ. Nĩ ũndũ wa kĩ? Mahote gũkĩra. Mena ũ? Matiekĩrĩ andũ a Musa. Musa arĩ na andũ ake? Ĩni. Magĩthiĩ kũ? Matirakiuma kũrĩa kwa Firaũni nĩgetha tondũ nĩmaherithagio mũno. Mathiĩ kũ? Maringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Mũrĩmo ũcio ũngĩ warĩ o Mathiĩ kũ? Mathiĩ kũ? Wetagwo atĩa mũrĩmo ũcio ũngĩ? Mathiaga Kanani. Mathiaga Kanani. Rĩu ĩ, aya marĩa mateng'erete ĩ. Rĩu ndio abo beta wĩ ũhoro. Rĩrĩa mateng'erete ĩ, Musa akĩrwo atĩ nĩkĩ okĩu ũkũnyitĩte rekia thĩ. Arekia thĩ iria rĩgĩcokana. Tondũ nĩkĩ anyitĩte? Atĩ andũ acio rũthanju oro rũrĩa auma naruo. Iria rĩgĩcokana. Iria rĩacokana ĩ, makuĩrĩire kũu. Atĩrĩrĩ, tareke tũnyite hau kidogo. Arekia rũthanju nĩ acokire kũrwoya? Ĩĩ nĩ acokire kũrwoya. Agĩthiĩ naruo kũ? Kamũrĩmo karĩa. Kagwĩtwo Kanani kũu mathiaga. Akĩrwo atĩrĩrĩ, rũthanju rũu arekia oro rĩ, arũrekie. Arũrekia ĩ, atĩ maĩ magĩcokana. Nĩ kũhutithia ahutithirie kana nĩ kũrekia? Kũrekia. Kũrekia rũthanju ũguo. Rũtiathereirio nĩ maĩ. Rũtiathereirio nĩ maĩ. Aca, arekirie thĩ. Aca we nĩ Arĩkia kũringa. kũria atĩrĩrĩ. Kũrekia ũguo. Ũngĩrekia rũthanju rĩ, We. no rwage gũkuo nĩ maĩ. Aca ndarekia maĩ. We, ta reke ngwĩre ũrĩa ekire. Amba ũthikĩrĩrie. Athiĩ atĩrĩrĩ, rũrũ nĩ rũthanju. Moka rĩ, rĩrĩa monire rũkũngũ rwa andũ arĩa ũrĩa rũmbũkĩte mokĩte rĩ. Rũrĩkũ? Kaĩ kwarĩ na A rũkũngũ? Misiri rĩ. Kaĩ kwarĩ na rũkũngũ? Ĩni Iria-inĩ mokĩte ũraru- nĩgetha macokithie andũ aya. Iria-inĩ kaĩ kwarĩ na rũkũngũ? Ĩhĩ matiakĩmonagĩra kũrĩa mokĩte irĩma igũrũ mahanyũkĩte. Musa akiuga rĩu tũgwĩka atĩa Ngai akĩrwo nĩkĩ kĩu ũnyitĩte naguo Na guoko. akiuga nĩ rũthanju akĩrwo ta gũithia thĩ ti kũgũithi ti kũrekia arekirie agĩka ũguo rũthanju haya Ũũ ciakinya nĩ cia Bibilia ndanyitaga wĩtiranie. Rĩrĩa orirwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu ũnyitĩte nĩ rũthanju akĩrwo toya igũrũ agĩka ũguo arũa igũrũ hakĩgĩa kĩ Njĩra. makinya rĩrĩa arĩa maingĩrire othe a Firaũni rĩ akĩrwo tacokia rũthanju rũu rĩ agĩcokia maĩ magĩka atĩa Ũguo nĩ no kũ- ti kũrekia Ti kũrekia. No kũrekia no kũhanĩra kũu ndĩrauga iria nĩ kũhanĩrĩria. We master, rũthanju rũrũ rwarĩ rwa fiti cigana? Ũria simba. Karĩ ka fiti ta ithatũ. Reke wĩrwo nĩ master rwarĩ iganaga atĩa? Rũthanju rwarĩ rwa fiti cigana? master? Simba arutĩte rũthanju rũu kũ? Rũrĩa arĩithagia Amba ũhorere, amba ũhorere ndagĩtarĩ. Master ndagĩcokia. Aca, no ĩyo tiyo anja. Rũrĩa arĩithagia naruo rũru-inĩ. Arũrutĩte kũ? Ndagĩtuĩte o kũu gĩthaka-inĩ. We rũthanju rwaiganaga atĩa? Rwarĩ rwa fiti ta cigana? Rĩu ndigĩkũhe ũhoro waruo. For the first time kũrigwo nĩ Nĩ ũndũ. ta weciria nĩ ta rũngĩkorwo rwarĩ rwa fiti cigana? To fiti ta ithano. Rũthanju. Rũigana rũrĩa ũthiaga naruo? Rwĩha rwaku? Rũrũ nginyĩte. Nĩ Embu fiti ta nyone. ithano. Ta reke tuone rũrũ rwaku. Nĩ ta rũrũ? Ta rũrũ. Ta rwaku. Rũgakorwo nĩ ta fiti ta ithano ta hau. Ta rĩu rũrũ rwaku nĩ fiti cigana? Ici ta inya. Haya teka atĩrĩrĩ, ta rũige thĩ hagĩe njĩra. Aca, rwaku ti rwakĩ. No hagĩe ti Rũige thĩ. Hatirĩ thĩna. Rũrũ rwa mutha no ruo, rũrũ rwa mutha. Nĩruo rũrũ? Ndauga atĩ aca, na nĩ kĩndũ na kĩandĩke. Rũrũ? Aca, rĩu rĩtwa ũcio rĩtwanina. No rũrũ no rũhu rũrũ Ndauga atĩrĩ we nawe ngari. Mutha ũrĩa Etagwo atĩa? Toma augire atĩ no mũhaka aikie kĩmbarĩ-inĩ, aikie kĩrĩa. Nĩ gũtarĩrio tũratarĩrio. Noguo we nĩ wakĩigua. Rũrũ rwaku no rũtume njĩra. Rũthanju oro rũu rĩ. Wone no ruo rũu. Hĩndĩ ĩrĩa arĩirio nĩ mũraika arĩ kĩhinga-inĩ rĩ, noruo arĩ naruo rũrĩa arĩithagia mbũri cia mamawe. Akĩarĩrio nĩ Ngai akĩrĩithia. Rĩu thikĩrĩrio ũtarĩrio. Akĩũrio, Musa, eh, ndĩ haha, eh, eh, coka ũka na haha. Reke ũtarĩrio rĩu. Rĩu rĩ, rĩrĩa riũa toka ũka haha rĩ, tondũ Musa nake nĩ amakire ona kĩhinga gĩkĩhĩa. Agĩtuĩkĩra. Hatirĩ ndogo. No nĩ arona nĩ kĩrahĩa. Nĩ kĩrahĩa. Agĩthiĩ akĩũria, akĩrwo, hau hau ũrũngiĩ rĩ, nĩ hatheru ruta iratũ. Akĩruta kĩ? Iratũ. Iratũ. Na nĩkĩo- Okay, thĩinĩ Musa nĩ anyuaga njohi. Oh. Musa. Ah, Musa ndamitaga njohi. amba wambĩrĩrio nĩ ũyũ. Musa nĩ anyuaga njohi. Ndamitaga. Inyuĩ mũramenya kĩrĩkanĩro. Gutha. Ndakĩnyuaga nĩkĩ? We nĩ wamuonete akĩnyua. Ndanyuaga. Master arauga ndanyuaga. Ndanyuaga njohi. Tondũ hatirĩ rũgano rwake rũheanĩtwo. Rwandĩkĩtwo atĩ Anyuaga. Anyuaga. No mbũri nĩ arĩithagia. Tũtiũĩ ithuĩ. Arĩithio nĩ arĩithio nĩ Ngai arĩ kĩhinga Akĩhinga-inĩ. nĩ mũraika wa Ngai watũmĩrwo. Na rũthanju oro rũu no rueragwo ta rũinamio. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe rĩ, hena rũgano rũheanagwo rwĩgiĩ Bibilia, gũkerwo kwĩna mũndũ warĩ na thirĩ wa 5,000. Na ena thirĩ wa 5,000 rĩ, agĩthiĩ akĩrekerwo kwĩ mũnene wake na akĩmũrekera thirĩ wa 5,000. Akĩinũka barabara agĩtũngana na mũndũ ũngĩ warĩ na thirĩ wake wa 500. Ehe. Akĩmũgĩa mũmero. Akĩmũgĩa mũmero. Ehe. Na hagacoka kaheanwo ngerekano hakerwo atĩrĩrĩ, nĩ harĩ mũndũ warĩ na ihĩĩ igĩrĩ. Kĩhĩĩ kĩmwe rĩ, agĩkĩra thiĩ agĩgĩtũma handũ, gĩkiuga gĩtigũthiĩ, no kĩo gĩgĩciria gĩgĩcoka gĩgĩthiĩ. Wanyita? No harĩ na kĩhĩĩ kĩngĩ gĩake, agĩgĩtũma. Agĩtũma rĩ, gĩkiuga nĩ gĩgũthiĩ, no gĩtiathire. Gatagatĩ ka ihĩĩ icio igĩrĩ rĩ, nĩ kĩrĩkũ kĩega? Nũ mũremi na nũ mwega? Njũkĩ. Atwambĩrĩirie he njũkĩ. Hau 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 cokera o rĩngĩ njigue wega. Ta mũtarĩrie njiwi. Atĩ he handũ handĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ nĩguo Ngugi arauga. He mũndũ warĩ na ihĩĩ igĩrĩ. Warĩ na ihĩĩ ici. Igĩrĩ. Ona cihe marĩtwa, he marĩtwa we. Ĩĩ, tũtikwenda kũmenya cigana. Twaigua nĩ igĩrĩ. Ĩĩ. Atĩ arĩ na ihĩĩ igĩrĩ. Rĩu rĩ, agĩtũmana. Agĩtũmana. Ĩĩ. Kĩmwe kĩa mbere atũmana rĩ. Atũmana. Ĩĩ. Ndacoka nĩ ti waku ndĩrawĩkĩra hinya. Ĩĩ. Gĩkiuga gĩtigũthiĩ. Gĩkiuga gĩtigũthiĩ. Kĩhĩĩ kĩmwe gĩkiuga gĩti atũma ihĩĩ icio cierĩ. Ĩhĩ, kĩa mbere atũma kĩa mbere. Kĩa mbere gĩathiĩ. Kĩauga Reke tuĩkeria. Kĩauga gĩtigũthiĩ. Kĩa mbere kĩauga gĩtigũthiĩ. Ĩĩ. Aya, aka gĩa kerĩ. Gĩa kerĩ. Kĩauga nĩ gĩgũthiĩ. Gĩauga gĩa kerĩ nĩkĩo nĩgĩetĩkĩrire. Ĩĩ. Nĩkĩo kĩarĩ gĩgũkũ kana nĩkĩo kĩarĩ. Kĩarĩ gĩkũrũ kana nĩkĩo kĩarĩ gĩa kerĩ. Ĩĩ, ndokũria ndagĩkũria. Angĩkorwo ciarĩ cia mahatha ĩ. Ĩĩ. Kĩmwe kĩmwe Gĩkĩ gĩa kerĩ nĩkĩo kĩarĩ kĩnini. Kĩu gĩathiaga nĩkĩo kĩarĩ kĩnini. Ĩĩ, kĩrĩa kĩaugire nĩ gĩgũthiĩ. Ĩĩ. No gĩtiathire. Gĩtiathi kĩu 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 kũrauga kĩarĩ kĩnini. Ĩĩ. Nĩkĩo kĩauga gĩtigũthiĩ. Nĩkĩo gĩathire. Gĩtia kĩaugire nĩ gĩgũthiĩ. Kĩu kĩnini nĩkĩo kĩaugire gĩgũthiĩ. Ĩĩ. No gĩtiathire. Gĩtiathire. Ĩĩ. Kĩgĩagĩte kĩathiaga na kanua. Tokwenda gĩkĩũria. Ũndũ wa gwĩka na kanua. Ũreka na ciĩko. Rĩu gũkoria atĩrĩrĩ. Ũrokĩra kĩa mbere ũrĩa kĩarega gũthiĩ rĩ. Kĩrĩa kĩa mbere rĩ, nĩ kĩaugire gĩtigũthiĩ. No gĩa kerĩ nĩ kĩaugire nĩ gĩgũthiĩ. No gĩtiathire. Onakĩo gĩtiathire. Ĩĩ. Iria cia itiathire. Ĩĩ. Ũkoria atĩrĩrĩ. Kĩmwe nĩ gĩa kĩrĩa kĩgĩte gĩtigũthiĩ nĩ gĩathire. Kĩrĩa kĩaugĩte gĩtigũthiĩ nĩ gĩathire. O kĩrĩa kĩauga gĩtigũthiĩ nĩ gĩathire. Nũ mwathĩki gatagatĩ-inĩ ka acio erĩ? Ĩkĩ rĩu gĩathire. Kĩu gĩakĩ na ciĩko. No gĩa kĩambĩte gĩgakararia ithe gĩkaiga Ona gĩtigũthiĩ. gĩakararia ĩ, gĩa gĩkĩ na ciĩko. Na gĩgĩka ũrĩa kĩendaga. Nĩ ta mũndũ akĩrwo atige kĩna tau mũndũ akauga atĩrĩrĩ, nĩndatiga bangi, ningĩ agacoka akanyua. Karĩ kamũigua ũrera. Gwetaga bangi. Nĩ example. Ah, nĩ ũragweta bangi ta mũkanie. Rĩu atĩrĩrĩ, Hatakĩrĩ mũndũ na- gĩkĩ kĩu gĩtigũthiĩ. Gĩkĩ kĩu gĩtigũthiĩ. Ta mwĩre atige kũgwetaga Na gĩacoka bangi. na nĩ gĩacoka gĩathiĩ. Akĩrĩ kĩu Rĩu kĩũria kĩũria kamũigua kĩũria kĩu arĩ we. Mũtarĩrie ta mũtarĩrie rũgano rũu ũrĩa gwathire. Ũmũri kĩũria. Harĩ mũndũ warĩ na imwana igĩrĩ Eh. magĩtũmwo nĩ ithe. Eh. Kĩa mbere kĩa mbere ĩ gĩtiathire. Ĩ kĩa mbere ĩ gĩkĩrwo gĩthiĩ gĩkiuga gĩtigũthiĩ. Eh. Kĩu gĩa kerĩ nakĩo gĩtigũthiĩ. Eh. No kĩrĩa kĩaregete rita rĩa mbere ĩ nĩkĩo gĩathire. Gĩgĩthiĩ gĩkĩona ĩ nĩ wega athiĩ. Eh. Nĩ gĩathire. Eh. Tondũ nĩ gĩakĩonire hihi gĩgũkũhĩtĩria ithe. Eh. Ĩni. Rĩu gĩagĩthiĩ Karũgano kau gĩtwo kahana wega. atĩrĩrĩ. Kĩarĩkia kũhe chance. Gwathĩka nĩ igai. Atĩ? Ĩ? Gwathĩka nĩ igai. Ĩ kĩacoka gĩgaciĩ na ngoro ĩ gĩkĩona wega gĩthiĩ. Ya, ĩni. Karũgano kau kakũganĩtwo atĩrĩrĩ, Kana arĩa harĩ marĩ. na mũthuri warĩ na imwana igĩrĩ. Ĩĩ. Kĩmwana kĩmwe rĩ, gĩgĩtũmwo nĩ ithe, Ĩĩ. gĩkiuga gĩtigũthiĩ. Ĩĩ. Haya. Kĩrĩa kĩngĩ nakĩo rĩ, gĩkiuga nĩ gĩgũthiĩ na gĩtiathire. Gwacoka gwatuĩka atĩ kĩrĩa kĩaugire gĩtigũthiĩ nĩ gĩathi, Gĩathire. ũkoria atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ kao rĩ, nĩ ũrĩkũ warĩ mwega? Ta ũria Simba. Ũcio wathire. Ta ũria Simba atĩrĩrĩ, kĩĩ kĩu gĩetagwo atĩa Ũcio Simba? wathire. Amba ũhorere we njũkĩ. Kĩĩ kĩu gĩetagwo atĩa? Getagwo kamũigua. Ngai. Kaĩ agwĩta atĩa? Tini hiti getagwo. Eh. Rĩtwa nĩ mbũkio. Rĩtwa nĩ mbũkio. Atĩ Bible nĩ niĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Gĩtiguo. Rĩu nĩ wambia Ũrĩa kwaria ũrĩ matũhũ. aca. Gĩtiguo ndĩrakwĩra nĩ ũcio. Ũcio etagwo prodigal son. Prodigal son gĩtiguo ũcio ndĩrakiuga. Mwana ũrĩa worĩte. We ũraria ũhoro wa andũ angĩ ngũrani we. Aca. Tiga gwĩka atĩ. Mũndũ ngũrani Ndĩ hamwe aca. Aga ta itaranyita. Jimmy, gũkũ gũkũ tatarĩria nĩkĩ wĩkaga gũkũ Konza tũkĩrĩkĩrĩria. Rĩu gũkũ tũraka nyũmba cia bedroom inya cia flat roof. Cia hybrid. Cia flat roof. Tirania nĩgetha ũkĩigue ũrĩa Jimmy aroiga. Cia hybrid. Nyũmba cia bedroom inya. Atĩ nyũmba icio nĩ cia kĩ? Nĩ rumu inya. Cia, cia, na kũrĩkĩrĩria kũrĩa igũrũ tauga nĩ kĩ? Kũu nĩ kĩ? Flat roof. Eh? Flat roof. Flat, flat. Ĩĩ. Age. Ĩĩ, flat roof. Flat roof. Ĩĩ. Cia thogora wa hybrid. Atĩ wa thogora kĩ? Hybrid. Hai. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩcio tũraka gũkũ. Tũgacoka rĩu rĩu nĩcio icio ũrona tũrĩkĩrĩirie phase 1. Kamũira tũingĩrĩte phase 2. Wĩna kĩũria nginyagia hau? Hatakĩrĩ na thĩna gĩtirĩke. No niĩ ndĩmũrũgamĩrĩre. Na kũrĩa kũrĩkĩte rĩ. Ĩga Jimmy arakwĩra takĩra thĩna Njuge tirĩke. atĩrĩrĩ, Ĩĩ, ko irĩkĩte nĩ nyũmba ici njega. ciakĩtwo mwena-inĩ wa Nyairobi ĩ, tuge mwena-inĩ wa Nyairobi ĩ, ĩkũhaka Nyairobi. Nyũmba ĩmwe tondũ we wanagĩkombora ĩ, nyũmba ĩmwe yagĩrĩirwo gũkomborwo mbeca cigana ici mwakĩte haha twanja nĩ ikũmi. Ĩmwe yagĩrĩirwo gũkomborwo mbeca cigana. Gakorwo nĩ Nairobi. Korwo nĩ mwena-inĩ wa Nyairobi, rĩu nĩho ũngĩonera andũ. Ĩĩ. Rĩu nĩho ũngĩonera andũ na ũingĩ. Ĩĩ. Ta rĩu gũkombora ta ĩno nĩ kĩndũ. Na kũu ũkwaria na andũ arĩa mena ũhoti. Rĩu ti andũ acio ũkwaria nao. Nyũmba ĩmwe ũkona ta ũngĩkomborithia mbeca cigana. 100,000. Ĩgwĩkĩra mũhuko. Mweri ũmwe 100,000. Nake mũndũ ũcio akorwo athakaga kuma hakuhĩ mirioni. Nĩgetha Kana akombore. 800,000. Ĩ nĩgetha gĩtigĩre twake tũgũkĩrĩa mũndũ wakwa. Mahũthĩro ndũ mahũthĩro to nyũmba. Ena maũndũ mangĩ akuĩte. Ũguo mũndũ ũcio ĩ, mũcara wake ndwagĩte 800,000. Ndagĩkorwo agĩthũkũma 200,000. Ah, 200,000 agĩtĩkĩra. Acha. Haya, ũkwendaga kũũria atĩa? Mũndũ ũcio arathũkũma hakuhĩ 800,000. Iria araheo oro mweri. Kũrĩa arathũkũma. Nĩgetha 100,000 ĩ, aikie nyũmba-inĩ. 700,000 rĩu atware maũndũ-inĩ make. Ĩni. Ndaria wega. Ũkwendaga kũũria atĩa? Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, na nĩ kũigua ngiuga atĩrĩrĩ. Na rĩu ciakĩtwo mwena wa Machako, ciakĩtwo mwena wa Nairobi. Na nĩkĩo kaingĩ njugaga atĩrĩrĩ, atĩ nyũmba ici, nyũmba ĩno yarĩkia gwakwo ĩ, ũrute 30% na 30% nĩ ta Kuota yongeria kanyamũ kanini ĩ, nyũmba ĩyo nĩ ĩkũhũraga njeki. Nĩ tuga ekĩrwo 100,000 mũhuko. Harĩ mbeca iria ũtuĩrĩire mũndũ ũcio ĩ, tuge for example ĩ, agiĩ gũtwara mbeca cigana? Akorwo nĩ 30%. Arĩ 30%. Rĩu iria nĩ arutire. Ici ingĩ tũmuaga nĩ mĩaka 7 ĩ, kana mĩaka 5 ĩ. Agiĩ gũkorwo akĩruta mbeca cigana mũndũ ũcio nĩgetha aigue arĩ haha? Agĩrĩirwo nĩ Tondũ andũ angĩ macokagio mũtong'oe na thĩ. Ũkona matiramenya. Akaigua guoya. Oh. Ĩtaramenya ũrĩa arĩrĩhaga. O akona ti tangĩmenya. Arĩrutagwo mbeca ta icio ta 100,000 rĩ kĩndũ. O ta icio. Ũgũkiuga nyũmba ĩno ndĩna kũmũiga wega nĩkĩ? Nĩ mũigĩte. Nyũmba ĩrĩa angĩkorwo nĩ gũkombithia akomboithia ĩ, na akombithia ciringi 100,000 ĩ, 100,000 nĩrĩo arĩtwaraga ĩ, ici ciothe ticio igĩtwaragwo o mweri o mweri. And then that is make it easy. Angĩkorwo arĩrutaga kĩndũ 100,000 nĩkuo handũ ha gũikara gwa gũkombora ũrĩhage 100,000. Arĩhe Wake yaku ũrĩhage yaku. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, tondũ matiganĩire, ũcio warehe marengo marĩkũ tikwenda, nenda kũrĩha ira hamwe. Nĩ hinya Ngiri atarĩ. ici 100 icio ũrĩtwaraga ĩ, na promito magwakĩire ĩ, mbeca icio ĩ, nĩ ũndũ wa nyũmba nĩ ĩrakũiga wega no ũtirĩ kĩndũ ũrongerera. Ndũrĩ kĩndũ ũrongerera ona ndundu. O icio ciao nocio ũratũma kũu. Mũndũ ũcio akĩthabu agwĩkĩire. Tondũ ici nĩcio ũgũtũma mbeca icio, ũnengerwo o ũguo ihana, uge ndũrĩ kĩndũ ũkwenda, ũgaitũma. Rĩu ona kĩndũ mũndũ ũcio agĩire ruo, no 30%, ona ndingĩgĩakĩrwo ta ũguo. Beautiful Jimmy, tukĩrĩkĩrĩria rĩ, Nĩ ndaria ndĩrenda wega. ũtũhe ũhoro Nĩ ndaria wĩgiĩ wega. project ĩno nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Nĩ ndaria wega. Ĩ no aria wega. Project ĩno rĩ, nĩ ya customers aitũ. Matũhũrĩire thimũ makiuga nĩ matuona gũkũ social media. Magĩtũhũrĩra thimũ magĩtwĩra nĩ mekwenda na magĩtũma nginyagia andũ a gũka kũrora wĩra, maũndũ marĩa mangĩ tũgĩkaga. Tũkĩgĩa mũcemanio nao. Tũgĩgĩcira mũno. Magĩkiuga mena interest, magĩtwĩra nĩ twagũrire mũgũnda ũyũ na tũtingĩhota kũwaka wothe tondũ mbeca icio ciothe nĩ tũragana nĩ tũronire ta gwĩka ũndũ ta kau mũrauga. Agĩkiuga nĩ mũkwenda mũtũteithĩrĩrie. Tũgĩgĩikara nao thĩ tũkĩambĩrĩria tũgĩka maũndũ maingĩ mũno ma kũharĩrĩria maratathi mao ma approval. Tũgĩcoka tũgĩũka gũkũ ona tũkĩ invite, ndametĩire nginyagia gavana wa Makueni, agĩtuĩka mũgeni witũ wa gĩtĩo wa hĩndĩ ĩyo. Tũkĩlaunch atĩ project ĩno, na twalaunch tũkĩkĩambĩrĩria gũgĩaka. Nĩ tũkoretwo tũgĩaka nyũmba ici na nĩ irarĩkĩrĩire, nĩkĩo mwene egũkĩte kũmĩoya nyũmba ici, nĩkĩo egũkĩte gũcioya. Nĩyo tũgũkĩte kũhandĩra over nĩgetha agĩe akĩoe nyũmba. Number 3 house. House number 3. Na chairman auga gũkũ na andũ arĩa angĩ magĩkoretwo me nao. Rĩu nyũmba ici nĩ 4 bedroom na nĩ mũthemba wa hybrid gĩthogora. Naguo nĩ ta kuga ĩna tũmaũndũ tũingĩ twa high end twĩkĩrĩ, ĩna tũmaũndũ tũingĩ mũno twa high end twĩkĩrĩtwo. Ĩgacoka ĩkauma ĩgagĩkorwo atĩ nĩ 4 bedroom na ĩna nginyagia DSQ yayo. Ĩna DSQ ũguo, ĩna servant quarter, he handũ hekĩrĩtwo ha servant quarter. Na ĩikarĩire thĩinĩ wa nyamũ ĩrĩa twĩtaga 238 square meters. Na rĩu nĩcio tũgũkĩhandaga over. Na rĩu nĩ tũgũkĩambĩrĩria gũgĩaka nginyagia phase 2 cia members arĩa mangĩkorwo marĩ ready. Gũkĩambĩrĩria gũgĩakĩrwo phase 2. Na nĩ ũgĩkire wega nĩ gũkĩrehe baratha. Oh, thank you. Baratha mekuĩte nĩ mekwenda macere. Ĩĩ. Magĩũka makĩona site-inĩ, makĩona rĩmwe kũrĩa tũgĩtindaga mĩako-inĩ. Na ithuĩ no gwĩcokia ngatho mũno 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 mũno. Na magĩtua gũgĩcokereria kũrĩa magĩthiĩ wega na magĩtue ngeithi citũ. Ngwĩciria Matwarĩre wa Karitũ. Matwarĩre wa Karitũ. Matwarĩre Karo na Kahũni. Karo na Kahũni na andũ arĩa angĩ. Ngwĩciria Ona wa maguta. Na wa maguta. Na mũthitima. Mangĩkĩmuona. Rĩu makiuge tũkiuge nĩ tũgũkĩonanĩra na kũrĩa. Thank you. Tũkwenda gũkũmenyithia atĩ gũkũ nĩkuo wĩra ũrarutwo gũkũ kaindi-inĩ gaka Promito. Tũraka nyũmba 10 ĩmwe kwa ĩmwe ciothe ciambĩrĩirie ona njikarĩte hau nacio na ciĩ mũtaranda cithiĩte oro ũguo. Ko muoyi witũ wa kamera wa moni mũtaranda ũyũ wothe wa nyũmba ici ciothe nĩcio tũraka. Tũkĩrĩkagia ici nĩ nyũmba makĩria ya 10. Tũramba gwaka phase 1, twĩna itanya rĩa gwaka nyũmba 150 gũkũ, na nyũmba ici tũgũkorwo tũgĩciaka cirathi ciumanĩte thutha ũguo, ciumanĩte thutha nĩ tondũ o ta tũmenyithĩtio tũkerwo mũgũnda ũyũ nĩ wa 32 acres na 29 acres nĩcio tũgũkorwo tũgĩaka gũkũ, na nyũmba ici nĩ twambĩrĩirie gwaka. Ĩno nĩ phase 1, o toguo igua CEO wa Promito. Promito akiuga ĩno nĩ phase 1, phase 2 tũkwambĩrĩria nyũmba ingĩ nginya hĩndĩ tũgakorwo tũgĩaka nyũmba 150. Na andũ aya gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekire, mekire ũguo tũkwĩraga, mokire gwa Promito, na moka gwa Promito makĩhingũra kĩndũ gĩtagwo construction account. Mahingũra construction account magĩtwĩra marenda nyũmba cihana atĩa. Ithuĩ tũgĩũka gũkũ site visit, tũkĩona mũgũnda, tũkĩona kũrĩa tũngĩruta material, twathiĩ tũgĩthondeka kĩndũ gĩtagwo bill of quantities, nyũmba ĩyo ĩngĩ cost mbeca cigana. Tũkĩmera mekĩre 30%, mekĩra 30% na ithuĩ tũkĩmabandi 70%, na kuma twamabandi 70% tũgĩũka ithuĩ enyewe tũkĩambia kũ implement project ĩno, tondũ andũ aingĩ mũno arĩa maraka nyũmba ici maraka menja ya bũrũri, na ithuĩ ona amwe aitũ ona amwe ao matirĩ moka gũkũ kuona nyũmba cio, nĩ kuona monaga tũkamaikĩria mbica. This is a good example. Ta rĩu kũringana na twatarĩrio twerwo haha ũguo, mũndũ wa mbere gũkũ twerwo bũrũri wa Ireland, ũcio ũngĩ England, ũcio ũngĩ USA, ũcio ũngĩ kũ, macio othe nĩ andũ tũmaikagĩria mbica icio na makona. Na rĩu project phase 1 ya nyũmba 10, nyũmba itũ ya gatatũ nĩ tuoka kũmĩ hand over. Na rĩu ici ũrona haha ũguo, ici ciothe nĩcio tũrarĩkĩrĩria. Na nyũmba number 4, nyũmba yaku nĩ ndĩku, number 5, number 6, number 7, number 8, number 9 na number 10. Nyũmba yaku soon and very soon ũkorwo ũgĩũka kũmĩamũkĩra. Na no tũgũthiĩ tũkĩheanaga nyũmba icio tũkĩonaga. Ũguo noguo tũikaraga tũgĩkũririkanagia. It is as easy as this. Ũrabatara kũhũra thimũ 0729 56506 wambĩrĩrie thabarĩ yaku ya kũingĩra mũciĩ gwaku. Na ici nĩ nyimwe ciĩrĩ tũrathiĩ na mbere tũgĩaka. Ona we individual wĩ bũrũri-inĩ, wĩ nja ya bũrũri, kana wĩ kũndũ guothe ũrĩ, no tũgũka tũgwakĩre wĩgĩre na mũciĩ waku, na maũndũ maku mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Tũhe Njũkĩ o kama kawaida atũhoere nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na aha. Na he ũndũ gũtwĩrĩkĩrĩria tũnyũmba icio ndĩrona nĩ 10, na nĩ twerwo nĩ 10 ĩ. We mwene nyũmba, mũndũ ũgwĩtwo Baba Jim Kagoni ĩ, ngũria atĩrĩ, nyũmba iria irĩ na andũ iria marĩhĩte nĩ cigana? Nyũmba icio 10 ciothe nĩ cia andũ? Nĩ ciothe. Nĩ ndĩhe. Ũguo nĩ cia andũ. Nĩ cia andũ. Ũguo gũtirĩ nyũmba atĩ mũndũ ũcio angĩũka atĩ kũgũra. Haya, thank you. Na rĩu rĩ, ũcio nĩ ũndũ mwega mũno. Hena rĩrĩ, hena mũtumia ũraciarire kana aragĩta James Kagoni. Akĩrĩ wega ũngĩona mũndũ agĩciarwo ĩ, agaciarwo ĩ nĩ mũndũ ũngĩ ĩ, mũndũ ũcio ena gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Mũndũ ũcio aragĩe gwĩtigĩrwo nĩ gĩkĩro, nĩ kwagĩra agĩrĩte, akagĩra. Mũtumia ũcio nĩ arekire wega. Agweta mwana ũrĩa, agweta mwana ũcio rĩtwa rĩu, Ona ĩyo akorwo nĩ atarona history. mũndũ ũcio. Tũrarĩ na Simba kuo. We nĩ ũrakiugire hena mũtumia mwena wa Nyĩrĩ araciarire kana aragĩta James Kagoni. Nĩ kũmwenda. Ĩĩ, ndaiguire. Aigua. Waigua ũgĩka atĩa? Gĩgĩkena kaigĩka. Ndũkĩmwĩre congratulation? Congratulations bwana. Ti congratulation bwana. Rĩtwa rĩ mũndũ mũĩ rũgĩtwo rĩa nĩ rĩtwa rĩu kwagĩra, akaigua mũndũ ũcio nĩ mwagĩrĩru, nĩgetha rĩtwa rĩ eta ĩ kwĩragwo kĩndũ gagĩkorwo nĩ kĩega nĩ ũhandaga na kĩmeraga kĩrĩa ũhandĩte. Kĩhoithie no kĩhoere kana kau, no Nĩ ũkaige wega. Ĩĩ, hoera kana kau na ũkaige moko-inĩ ma Mwathani. Na Aha, nĩ ngwaria. Na ngũbia, kana ũhoyagwo na ngũbia, kana nĩwatigire kũruta? Na mũndũ ariganagĩrwo nĩ gũkua maũndũ Na maingĩ. kana kau nĩ konge na makai merĩ. Kana kau nĩ kana kũu rĩ, ta baba ũndarĩrie. Tarĩrio rĩ. Ĩĩ, nĩ kanjĩrĩ. Koneke ta mwena ũrĩkũ? Nĩ Nyĩrĩ. Tũirĩtu twatigirwo gũkũ mũciĩ tũkĩrwo atagathi kuonwo kwarĩ ũtukũ. Ĩĩ, nĩwarĩkia mahoya? Ĩĩ. Rĩu no kũrĩa ndĩrorio Nĩ ũrĩa hĩndĩ enda mbere ya kwambĩrĩria. kũhoithia. Ĩĩ, kana kau ke mwena wa Nyĩrĩ. Ke mwena wa Nyĩrĩ, handũ hetagwo atĩ rĩu Nyĩrĩ ya kaunti? Nĩ hetagwo atĩa? Nĩ Nyĩrĩ town. Nyĩrĩ taũni. Nĩ Nyĩrĩ taũni. Ona kũu taũni ona nĩ kũrĩ site yakuo marĩtwa makuo. Ndũkwenda gũkona? Angiuga tũrĩtie andũ gũthiĩ. Ĩĩ, nĩ tũrĩmuonia. Kĩmaco maco tũkĩrugagĩrwo tũkĩnyuaga cai kuo twana ĩkona mbica-inĩ mbica-inĩ no njega ĩ, no reke tũkone ũguo kĩmaco maco. Niĩ ndirĩ maũndũ maingĩ nguga tondũ mathaa nĩ mathiangu na tũgũthiĩ handũ haraihu. Niĩ njuge atĩrĩrĩ, ũngĩona mũndũ agĩtuo ta ũigue ũkorwo nĩ njĩtagwo Njũkĩ wa Ndungo, Justus Njũkĩ wa Ndungo, ũigue mũndũ akiuga atĩ nĩ tũgũciara mũndũ ũgwĩtwo Justus Njũkĩ wa Ndungo, mũndũ ũcio ena kĩrathi kĩa igũrũ nĩ kwagĩra njagĩrĩte, nĩgetha etana etana akona atĩ nĩ arona mũndũ ũrĩa. Njoke njuge ũguo marathiĩte Nyĩrĩ tũgoce nĩ gũkenera rĩtwa rĩu rĩgwĩtwo Baba Jim Kagoni. Twana gũkũ tugaga atĩrĩrĩ, ona tũmwĩtaga Baba Jim Kagoni nĩwe wĩĩtĩte tũgũtirĩ ũtarĩ nyũmba, na nyũmba icio ona gũtirĩ mbeca tũrutĩte, twakĩirwo burĩ. Andũ aya tũrona marĩ haha. Niĩ tũrĩ othe. Na niĩ njuge atĩrĩrĩ oro rĩngĩ, atĩ harĩ ciugo njugaga harĩa na niĩ ndigũtiga na ndigũtiga kuga, ngauga atĩ tiga gũkenerera Ngai, tiga kuga atĩ atĩ ũngĩkenerera Ngai o rĩrĩa ũngĩkorwo wĩna mbia nyingĩ, ona ũtarĩ na mbia nyingĩ, kenerera Ngai angĩkorwo wĩna mo. Gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta mũndũ gũkorwo ena mo andũ aitũ. Tondũ ona ũngĩheo mbeca nyingĩ ĩ, na ũcoke ũkorwo mwĩrĩ waku ti mũkinyanĩru ĩ, ũgũitiga iganwo kũndũ ũtarĩ. Nĩkĩo nguga atĩ angĩkorwo mwĩrĩ waku wĩ nomo, ũngĩthiĩ mathibitarĩ maya ũraigua maya makomagwo, wĩyonere andũ arĩa makoragwo marĩ kũu, na andũ acio timo maugĩte makorwo marĩ kũu, nĩrĩo ũngĩmenya ũguo ndĩrauga. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ tiga kuga atĩ ũngĩgoca mwathani o rĩrĩa ũngĩkorwo wĩna mbia nyingĩ, ona ũtarĩ na mbia nyingĩ mũgoce angĩkorwo wĩna mo, na nĩũrahota kũrĩa irio thani ũkanina. Na ũngĩthiĩ matũra-inĩ macio, ona kuota ya irio, mũndũ ũcio ararĩa agatahĩka. Arĩa kuota ĩyo, ona ndarahota kuona ruo toro nĩ ruo. Nĩkĩo nguga atĩ mũndũ nĩ agoce mwathani na amũgoce na kĩrathi kĩa igũrũ. Na ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguga, nguga oro ũguo amen. Na mũndũ ũgwĩtwo Daniel Gatogo ũgeithĩke o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguga, nguga oro ũguo tu. Thank you very much. Asante. See you next time. Thank you.